to corona area animo like 5 of them. You also to go in groups. Atogoya kanida prepare your gifts. Azuri kana arome all the tokwe yeosia arome one time. Natikuwa Gideons kana yuthi ni mundu wothe tiga hihi mugeni ora tuko ni okire but anyone else that is a member here tokwe yeosia arome hamwe. Amen. No puede tuenda tukumradi. Hallelujah. Mwende wote mwani twapanda viria. Wewe hoke kuu. Toka kinya nyanya dada. Wewe hoke kuu. Wewe kuta wewe. Asante. Online na ale pale mara Gedima TV na nidama ya tutigeti a few minutes ni go tumere ya ile na nikule mara ya ciao me kuheana atia oya na baya ndimo na nidama ya nira ran house cleaning ile no amount come very fast kwandika ni 0701 984 600 0701 984 600 na watu makeheo vyaku. It is not an offering. Timohodi uratuma appreciation ya kana gift ya kule Bishop Dr. JJ Mitahi watuma itikira kumeria a small message ya kungane gift to the bishop. Tunabewa ya kanida na niko tohote kumenya urutire yake wale tuma message what they can give to the bishop. Kana kigo gift to the keiganu asonearia mekoria mitambo ile ona inyumwe kanitha ile woe bahasha na kombesha kushie pesa ile oyana beo watuma urumirie message oyo no shoke bahasha ile yaku wadekeretwa namba ya simu na kwa na prayer request weka hapo ndani ya bahasha. If you want to get one party as a bishop, not bishop no. Because we have been here with him for so many years. Amwanyi mkwaleto na kemwaka yakaye yaketa tu. Tetekeyai na dakika idano tu. Tugia na members aito ele ala meprogramiria the entire church mahali ya uhoro wa Mungu yoyo. Na go request moke mariele udogo to Jeremia Kenwa. Where is Edwin? So to a stranger to a bumper, we can get the road. So I was driving to Kambia. I want to know why I'm going to that church. Bishop, something happened that day. There was a reverend here, and I think something happened to me also. I've never told anyone. I've never confessed it to anyone. Something happened.
and sijaitwa kujifanya. One is, I've helped a lot of people unknowingly, but then I'm telling you, no, I'm not what she said, but it's something you see, it's like God has sent you. And you're going to live for later. I'm not born again. I'm not born again. The second thing is that when I'm around people, since that day, there's a cartoon hivi, whether in such social settings, I move away from it. Now I'm going to keep you. And I'm going to, do you know what? For 5 years, we were going to kill the whole answer. So what am I trying to say? Something happened that day. Karibu ni felt pale. Nilisikia kama ukundani kumevaa. Hata kuna friend yangu. It was the first day but kuna friend yangu lakini anaenda Doha. Anamteja sana. Neno mtu wa kwanza nilipotaka pale. Neno nimeshikia kanisa. Nini nibadilika? Nimesikia kitu kingine kwa mwili yangu. Nifanye. And in fact, bado mtembea nyumbani, kutoka hapo nimeshikatika roho from this Magreo, nilifika to 20. At 220, nilikuja kujulifika to 20. Because nina energy nyingine sielewi. So it's 1 year. So fast forward, hiyo wiki ile kuja kwa kuna fundraising ya hiyo kingine kakuja. Kumbe fundraising ni bishop appreciation. But I didn't know. So that day we are for Basha, anasema nini? My sister, I'm 42 now. My sister is 37. Nikamwambia bishop, ongea sistangu. Tunavuka nanga sana, mimi niko na watoto hana. Apate watoto. On September hii mwaka alinipigia simu, akaniambia guess what? Come to Lavington. Alinipatia ka box. Akaniambia this is the present. Kufungua ndani test. Akona mtoto sasa hivi. Makofi wewe. So there's something I want to read for you. Especially for you. Sometimes, as we travel through this world, our lives are touched by someone who makes a profound impact on us. Someone whose kindness and sense of humanity serves to make our days just that much brighter. Someone who reminds us of Jesus in his goodness and his capacity to reach out to others. A gentleman who takes the time to extend his hand and open his heart to all those in need. Someone who, like the shepherd, takes to his flock, young and old, with love and devotion, and the flock, in turn, willingly follows the good shepherd's lead, knowing in their hearts that he was sent to guide them in his love and in his wisdom, to the greenness of all pastures. Such a one are you, my bishop, and we are grateful and blessed by your presence in our lives. Thank you. Wow. Ni kuna obvious hivyo bako siamo ndio kwetu Estagaras Lusichege na Kara Boy, right? Are you ready? Good. Let's listen. Kita buka wangu na kule kwa bishop kutoka kwa Aspen. Dan ile bishop kutoka kwa BBC yangu. Na diana interesting ya yeye mmoja wa YouTube. Ndio ndio sijua kwa kuleta kitu mmoja kwa bishop awendi. Na hapo ndio kama ndio kama kwa kwa bishop ya kwa na dia na pesa. Ndio ndio na 2 days before the deadline, Jonah atari besha como para shift na diana. Nida
knowledge yakwa Samuel nĩ acenjia mũtũrĩre wakwa nĩ athondekithio mbere ũrĩa ndaheaga no ndaheaga wa witũ Bishop Oligoro Ruciinĩ cia kũheana twanjie gũcukata ngĩanjĩrĩria kũheaga andũ matarĩ aitũ ona ngĩtũũra mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie na njĩra nene tondũ mbere ĩyo ndambĩrĩirie gũkũrĩte from hand to mouth ndambĩrĩirie wĩra-inĩ for 17 years nĩguo gũtigĩra self ngũciria maũndũ marĩa Bishop atwoyaga nĩmo makuonia spirit ya mbura wa sales ĩmwe ngĩetha wĩra na ngĩona wĩra mwega ũrarĩa mbeca nyingĩ mũtarĩ na mĩnoga ũmũthĩ ndũrĩ system ĩrĩa tũmaga mbeca tene ndakorwo ndĩna receipt 15 na nginya direct arabĩka nako nĩ gũtũmana marorĩrio na ndawa my life has changed completely rĩu ndiharaga na life yakwa nĩyathire na purpose Ngai akũrathime mũno Bishop na family yaku and visit Bishop. May God bless you. Nĩ kũnyitĩrĩra Bishop. You are a big part of this ministry. Have a great day, Bishop, and happy holidays. Appreciate that from the membership. Online church. Na nĩgũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka nĩgetha tũrore Bishop how much we love Bishop. Tũke tũkwĩre nĩ tũkenagio nĩwe, tũke tũkwĩre nĩ tũgathaga Ngai nĩ tondũ waku, tũke tũkwĩre ngoro citũ nĩ ikwendete. Ama itũ rĩ tũtirĩ physical church atĩ handũ tũkĩra tũkoge twathiĩ kanitha especially andũ me Middle East. Tũtirĩ handũ tũkaga atĩ nĩgũthiĩ ndokĩra ndethamba ndathiĩ kanitha. Aingĩ aitũ kanitha itũ nĩ YouTube na gũkorwo kuga wakuwe gũkorwo na channel thĩinĩ wa YouTube nĩ ũndũ mũiganu wa gũtĩa Ngai. Bishop tondũ no wĩkĩrĩrwo online but ũcio ti ũndũ wanakorwo wĩ mũiganu kuga you know what I will deal with the people in the local church and forget these online people. Bishop you have been there kĩhunjio kĩanekĩrwo kĩngĩ na kĩngĩ o andũ makĩaragia ũũ na angĩ magĩgũkarĩrĩra but nĩ tondũ wa arĩmwe a aitũ arĩa tũkũboraga religiously YouTube ndĩrĩ yathira. Beloved Bishop, thank you for being so kind to us. Thank you for caring. Ama itũ tani was it not for the internet and YouTube pengine hata singekuwa like to be honest initially ndio Pastor JJ wa kutia mũndũ na mũndũ mwe akĩndũmĩra clip kale kĩtu kĩmĩtĩini kĩa Ngai toi it was meant for fun akĩndũmĩra ndafikĩrĩria kĩũria wait this is Pastor JJ ũrĩa joy wa kutia mũndũ how come he is talking like this then gĩthiĩ search kĩkora kĩhunjio kĩandĩkĩtwo Ngai ĩrĩa toi kĩrĩa kĩhunjio ngĩona gatithabu ũrĩa rĩmwe ngĩona Ngai ndinaigua wega ngĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ by that time twarĩ na gakurubu karĩ gogoka ona nĩ Middle East nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na kanitha ũguo andũ aingĩ nĩ matendaga kũhingũra gakurubu mahoyanagĩre kana mũndũ mwaka hoya agatũmĩra ũrĩa ũngĩ so twarĩ na gakurubu karĩ kandũ maybe less than 10 na ndafikĩrĩria kĩhunjio kĩu rĩ kiuga wait let me share this thing in this small group andũ angĩ mahota kũigua ũrĩa ndaigua na that time ndarĩ member wa kanitha wa PCA maybe even those people nĩ maregagwo ndathire tondũ ndaciarĩ tũkĩanjia gũcĩa ngurubu-inĩ ihunjio hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩhunjio ta nginyĩra maĩ kĩgongona morutani ma kĩrumi there were some good sermons then twathiaga ngurubu-inĩ ĩyo tuka discuss then we could see kwĩrutĩra kwa Bishop we could see the sweating we could see the demonstrations ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩtũtonya tondũ no initially we were people from different churches
no le kuona no le to iguaga ingine isiole tukipite tutionete ugo mutu yani kwirutira the demonstrations and then kwenda tukibaterere how can we just appreciate this ukiona ni kitu kuna kushufuria anyway for him never got to get I know it was okay but it's not doing it I was like let's appreciate this man of God na boli and because he got the sweat and we thank God because of you Bishop that appreciation that you made then we really meant it we really appreciate it from deep inside our heart and even today and all the days of our lives we really appreciate you tukimenya hii toleke tutiyota kukoleke marekinya makinya mokero wote maybe again mekora na Nairobi but aiki aitu kubira motema nitugete na indo most of us we are not poor some of us nitwegere kinya migunda through urutani wa Bishop niete mwira was it not for gukurumirira ikitwarana njui kayuki utakota kuinteract nake kitwarana nditigi na guoya tukutika nesibutia na hari kuigwa guoya na gari na ni hati ikitwarana hiyo na tigiri na ki but thank God kile Kenya kana ndipo ukaiwa ni mahali mwadhiri mkoda na kuranga bokedo kana this one is because there is it somewhere a someone from Bishop you are such a good teacher you are great we love you we appreciate you na nitukubalia gaiwe na familia yako tukana na Bishop when we wanted to appreciate you that very first time, we didn't even know how to reach you, to tell you about you. So, the very little would you be now see the carrier as your producer. You are produced by Felix Wagesha, and this is the wife. Let's ask for the number. You have to make money and but ma'am, we also appreciate you so much. But okay, to need Bishop to live over. These demonstrations lakini sieleweka but nitumwona familia yote gaya kurani gaya motori na mkinyagirira na shiriki we really appreciate you and God bless you. Amen. Thank you. Hold on there. Appreciate those wonderful people. But Arumia all the standard video. I cover the pastor as they have. Like some of us have been giving every Sunday. Can we do it? Bahasa, tapi bahasa asas. We pray against names. Very good. Alama tumaye mpesa ili tanie. Todie Gaishi send money 0701 984 600. Alama ya mpesa ili. Kwa bahasa ili, aku tumaye mpesa ili kwa mpesa. Alama kami, alama kalete tu. Ni ageni atugateri na litas. As you know, my kalete. Thank you very much. Mpesa pin wekea. Namales. Maria. Ini kan Maria. Ya, kan Maria. Maria. Lagi ngomong. How would I have to do it again?
Ladies, which ladies make a chair? What three gentlemen seated except the leaders? Okay, Thank you, Pastor Brady, for being a good steward. Grabe ni Korea kumapesha mona kale berani kwa kabani. Akakansu. Kana kali pastor kwa expectara. Ni kwa leo show. Ada mara akan go more you transact all our M-Pesa things through one chat. Now, you want accountability, overload, bishop, so what do I add? I don't know that. I don't think you know the problem. Thank you, guys. Thank you. Can you go get out of our family? You are the pillars. You are the pillars of this ministry, and thank you for supporting our bishop and supporting even our sisters that are in this church. And the more I know, look at you, working in that for all that you can have. When you have, you should get an email to the money bishop and I know it. We don't do it anywhere. Thank you very much. So today I want to see you get out of what I need. I'm going to get it out. I'm going to get it. Thank you. I'm going to see that again. You know the rest. Guy, Joe. Bishop Mama ya Joe Carmen here. Joe Carmen. I'm going to go to the Korea. I'm going to go to the Korea. I'm okay now. They didn't get away. Thank you. Wonderful. Collect it. Every Hokari does already, but before then, you see, you are going to Canada. We will go on a very brief program to another testimony, very short, from another church member. We will tell you that say something. Praise God, church. Ona ni mwisho. Yesu ni mwema. Na hii sio ni. Nina nekeno kile na Mungu. I have been an online church. I've been a part of the online church for so long. Jibu tiliboza nyoka tukawa tutakuona video kana mahubiri ma bishop. Aigeni mwekoma mahibura kirakarere ni akaigwa ndego na mauru mane nonye igekoma teigwite mahubiri na njokagira kina muno mara mate ne turunete mode bashokera tudo oishokera ne kona na uruburi mumero. I love listening to Bishop because he's full of wisdom. He the tell me knowledge and wisdom. I like listening to the sermons each and every day. And he, you know, and he came to go with the boy. Then tauna mahujimagi kio negi naiyenya. And go ekego kana kiro mode. Ona do bila bila ini ya, do bila kwa ini bila YouTube. Hii na mahujimagi maikiro choko. Ona manenda kwa dego. Tudo arema to ene mode. Na bila ikala muno bila online church for so long. Inamuda nyo mukiwa atele. Eko to go no ine. Na bitwe tina yo video imuno tikala mesi dinonga. Ano dinati ke na ku mapne. Before irona ile ko gefuata ini meteo ni Nara kekure o kita weko no ke
gũkinya kũndũ no ũkinye tigacigwatio. Nini ndoire kanya kau nĩguo mũthenya ũmwe na nĩngũcera kanitha ĩno, nĩngũcera kũndũ gũkũ like 2 months ago. Ngĩoya thimũ ngĩingĩra matatũ cia Nairobi ngĩũka, nĩtũĩ nginya mũndũ aigagĩrwo kũu, nĩtũĩ bypass ĩkoragwo ũguo, but no kwĩĩtĩkia na kwĩyũria na Ngai mũingĩ. Na ngĩũka as I follow the Google map, ngĩũka ngĩnyonia bypass nĩ haha, ngĩkanjiga hau, mũndũ mũgĩ nake no mũgĩ ndũngĩringwo maũndũ maingĩ. Ngĩũka haha ngĩũrĩrĩria ngĩĩrwo nĩho haha, na ona ndoka ageni aingĩ moka moikara na kũrĩa, niĩ ndokire ngĩikara nao tondũ nyendaga gũikara hakuhĩ handũ ndĩraigua kiugo, ti kuonaga ta second hand. Kwĩ andũ arĩa mekũrĩa matiiguaga wega. Ũngĩenda kũigua wega ndũkĩenda gwĩkũrĩria mũno. Na no mũthenya ũcio 2 months ago, I've become to church from Nairobi. Ona thaa ici kĩroko ngire kuo, watu leo ũkagĩra wee ũgĩikara na ũkĩra ũkĩharĩria o kanitha no gũkĩharĩria no nĩ nyuma na wĩ gũkũ na no nginya mbere yaku. I have been coming from Nanyuki to here, gũka ti gũka ndoka kũgũra kĩndũ Nairobi, ndoka kanitha o tũrĩ gũkũ. Coming from Nanyuki, morning njũkĩraga tene mũno nĩgetha ndigakore haha iumĩte no nyenda gũikara mbere, ngokĩra tene, ngoka ngaigua kiugo, mahinda igacoka gwitũ na ngaigua ndĩ mũrathime. Thank you, Bishop. No age kwaria na andũ aingĩ mũno na no makĩria maũndũ maingĩ, no nĩmakimaga andũ aingĩ mũno. Arĩa megũkuona ti mũno tondũ makũmenyerete. No hena andũ me kũu ũguo matarĩ na ũhoti, na mũndũ ena gathimũ gake hau aroraga o mũthenya akathikĩrĩria. Aingĩ a gũkũ tondũ magĩthoma gũkũ maiganagĩra na kĩrĩa mathoma gũkũ, mainũka-rĩ magathiĩ cukuru ingĩ. No aingĩ andũ arĩa moĩ YouTube na arĩa makĩroraga TV, nitani nyonaga o mũthenya I refresh my mind channel-inĩ, ngona kĩhunjio nginya kĩa part 1 na nĩngenaga mũno, I feel encouraged na ngaigua ngenete. Na no hoe gũkũria atĩ ndũkanakue ngoro, ũbuate accounts. Ona ũkĩambia ũrĩa wambirie kana kũhunjia, andũ aya kaingĩ matiarĩ, warĩ ũgĩtũaitwo na warĩ na kĩoneki na nĩũkinyĩte haha nĩ wathi hanene, ndũkanakue ngoro tondũ Ngai nĩ mũnene. Even those that you don't know. Na rĩu kuma ũmũthĩ kana ndiumaga Nanyuki kana gũthambĩra gũkũ no nĩngĩkoragwo gũkũ Sari. Appreciate Jeremiah. Now we do that. Let me have our chairman, Mudogeto Petco, probably leaders behind you. Nayo netigo toma kufundithio kiko leo ndo mwana kuga peace ni ndio ngaya mwana bishopu ona wegera nayo na ngai ni mwega twenda gucokia ngatho wa mbere nine gucokia ngatho ciakwa cia mwanya ni tondu wa bishop wa mbere kujagura na kudua chairman thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngai akũrathime. Wa kerĩ nĩ kwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai na gũkũ-appreciate nĩ tondũ wa gũkũhe ihinda na agagwĩtĩkĩria thutha wa mwaka mũgima na mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte na maũndũ mararĩ maritũ na magerio temptations na a lot of deaths ikuũ andũ makuĩte, mabishopu makuĩte nginya last week I think ona nĩ wiki ĩrathira twĩna bishop tũtamũthikĩte no Ngai nĩakũhete muoyo nĩguo ũkorwo hamwe na ithuĩ ndithenda ĩno na nĩngwenda kuga mbere ya athuri aya na atumia aya
Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ. We appreciate you for that na ku make time gũkorwo hamwe na inyuĩ, tondũ no ũheo ihinda na kwĩ andũ angĩ mahetwo ona muoyo no matikoretwo magĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo Bishop, we appreciate you for that, nĩ tondũ nĩ wĩrutagĩra ũgatiga maũndũ maku mothe, ũgatiga biacara ona ũgatiga maũndũ maingĩ no keofa ũgoka ũgakorwo hamwe nawe. Wakerĩ nĩ gũcokia ngatho ingĩ na nĩ gũkũ appreciate nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũkorwo na kanitha, nĩ tondũ no ũkorwo online, no ũkorwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩrwo na kwĩ andũ angĩ twaigua makwĩiguaga nakũu na no ũhote gwĩkĩra ũguo mũciĩ. Ona he mũtumia waria harĩa ndaigũga atĩrĩrĩ atĩ akwĩiguaga na akũĩ wĩta Wainoro wahutia mũndũ no ndoĩ handũ warĩ na kanitha. Koguo ngwenda gũkũ appreciate nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrutĩra ona gũkorwo na kanitha na ũkamenyitĩrĩra na nĩ tũkenaga mũno nĩwe mũno niĩ no ngwĩre ũguo tondũ ũkoragwo thĩinĩ wa andũ aya na nĩ ũtũbundithagia wega. Nĩ tũkenaga ndigwĩciria na andũ aya no metĩkanie na niĩ ngiuga atĩ nĩ mapasta maingĩ nĩ mabishop maingĩ ona mahunjagia na andũ magakorwo magĩcũnga. Bishop witũ aragia akahunjia kiugo kĩngĩ na kĩngĩ na Ngai atũũraga mũrathimĩte. Bishop nĩ tũkenaga nĩwe nĩ tondũ ũkorwo mũgurio mwerũ hĩndĩ ciothe. Bishop witũ ndecokagĩra ona ahunjia kĩhunjio ona kana anauga he kĩhunjio ndĩrathikĩrĩirie araugĩte mũthenya ũngĩ atĩ ahunjĩtie anga mĩaka ĩigana no wathikĩrĩria wacaria kĩhunjio kĩu ũgakora gĩtiratwarana nĩ ũndũ ũmwe tofauti. Koguo Bishop nĩ tũkenaga nĩwe nĩ tondũ wa maũndũ mega, ciugo njega, gũtũcarĩria maũndũ marĩa megũka gũtũhũnia, nĩ ũtũtarĩte twĩ ta kanitha. Mũndũ wa kũũra no endire nĩ tondũ nĩ tũheaga mataro ma bata. Wa mũico nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku. Bamĩrĩ yaku nĩ tũnyitĩrĩire, tũkoragwo nao hĩndĩ ciothe na nĩwe ũmahotithagia, nĩwe ũmahete ihinda rĩu tondũ nginya mũtumia waku na nĩwe ũyũ haha Madam Senator hĩndĩ ciothe tũrathiĩ nginya mathiko handũ, hĩndĩ ciothe nginya tũrathiĩ macakaya handũ akoragwo hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ tũkenete na tũgagwo appreciate nĩ tondũ wa kũrekereria nginya bamĩrĩ tũtũcabu hamwe. Madam Bishop, thengiũ mũno na bamĩrĩ yaku nĩ tondũ wa kwĩrutĩra maũndũ mau mangĩ. Mũico kũrĩkĩrĩria nĩ ngũhoya na nĩ ngũhoya nginya atongoria twĩ nao nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩarĩ twĩrutĩre mũno na tũgerie mũno kũnyitĩrĩra wa Bishop. Nĩ ndaigua na thihe ũndũ ndĩrĩkaga itarekaga nĩ tondũ nĩma nĩ twĩrwo Bishop onake nĩ mũciĩ ena mabataro ena maũndũ mangĩ apart from kũruta tithe, apart from maũndũ makanitha-inĩ, maũndũ mau mangĩ ona ririkanaga tu ũkaruta kanyamũ twaikia nĩguo bamĩrĩ ĩyo nayo ĩgakorwo na mbere. Koguo kuga Ngai amũrathime, ndirĩ na maũndũ maingĩ Pastor Sam na ndacokia ngatho. Thengiũ. Igongona-inĩ tondũ ndathĩnjĩri Ngai hamwe na ithuĩ matungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ in different groups and departments. Nĩkenda gwĩtĩkĩria mũrũgame kĩgongona-inĩ kĩu, igongona rĩanyu rĩtĩkĩrĩke kũna. Mũthuri ũyũ okire rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Bishop ũyũ maũndũ marĩa tũkĩgeria kwaria na Saendi oka namo auga niĩ nĩndĩrakena nĩ ũguo tũreka kwa appreciate Bishop ũmũthĩ, but I request next year Bishop wa priesthood ĩika nĩ Bishop wa Kenya ng'ima na thĩ ng'ima tũkamuoya tũmũtware stadium ĩmwe thĩinĩ wa Kenya twĩke igongona rĩa Bishop Appreciation Day. Is it possible? Is it possible? Nĩ tũtwaraga ini mũgoka stadium na nĩ mũini tu inĩte rwĩmbo kana cia na mũthikabu witũ nĩ mũthikabu wa everyone. Koguo next year leaders tũgĩe na meciria makĩrĩrĩ mũthenya ũyũ kana ũngĩ no tũwende tũthondeke ũrĩa big concert twĩke Kenyans arĩa othe metĩkĩtie na mathikagĩrĩria Bishop na igongona rĩu rĩtuĩke grace nĩ everyone. Ona hivyo no twĩke moke nao na Ruto kama makĩrũagĩra zero ni kwanza
Nikija hicho kijinga. Na nini wakabula yangu mwe na kesho kujipaka pole pole. Mwe fakiri hapa. Haya ndio pasa mbili. Ndio pasa mbili. Na tukeni na kitu mwe wanapo ya president is still his friend. Nigga na it is possible. Our bishop is bigger than this. Thank you very much. Kuruka ibukira kibogo na Kenya. We love you so much. You do have a thing can go. I feel appreciated. Thank you in your department. Joro, are you ready for that online? Victoria Maria estaba tirada na kibo estaba Dallas o yo kibo metamiki to estaba Dallas na niye de Jehovah niye de muno mahujoma bishop it's very easy to celebrate you. In reality we should celebrate you even more often. Mtu alikuwa celebrate maiki toronimika kama maiki muno kuri andweki na ndukane kila hao bishop kwesikia the without oacho no Bidue tuenaja ndio tunakuhitaji maita mengi. Tondu no twage kuigua mugambo kana kira mahujio maria mangitucenjia no twaingira mtandao tugakuigua ugatũencourage ũgatũlift up ũgatũhe kĩũndũ kĩngĩ wĩcirie ũndũ ũngĩ tiga gũikara hau wororete njĩra ĩmwe no kanua mĩbango koguo ũkona wega atĩrĩrĩ nĩ ũkona atĩ wega atĩrĩrĩ angĩkorwo bishop nĩarona ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru-rĩ then nĩ mwagĩrĩru no kĩhinya na no ũkageria ũndũ ũcio bishop wakwĩra na kamaka ũgakorwo successful no make it muno successful korwo ithuothe twacoka na ireo cia fast foods kuma maũndũ marĩa manatũra direct right now ũngĩũrĩte tondũ nĩ ndakwĩra wega nĩ ũfrinyaga so many people na gũcokia kũrĩa atĩrĩrĩ no tũrĩcoka nĩ gũtikwaga kamwe gũcoka kaugĩte ona thĩinĩ wao nĩ gĩkũmi na no kamwe gacokire nĩ njũĩ acio angĩ kenda nĩ mariũka eterera nĩ mariũka na mũthenya ũmwe no tũgakũhe iheo iria wagĩrĩirwo kũheo tondũ wagĩrĩirwo kũheo iheo mũthenya mũno wĩ mũtungatĩri ũrĩa ũfrinyaga so many o rĩrĩa mũndũ e-depressed ũkauga kĩũndũ gĩa gũkorwo encouraged tiga gũikara hau maũndũ maku mathi no geria ũndũ ũngĩ ũgakorwo ũkĩhe mũndũ gũkuũka kwa meciria gũkorwo na muonere ũngĩ tofauti nĩmũkũria experience na nĩ ndĩratukania no nĩ kwaria na gĩkũyũ niĩ kwaria na gĩkũyũ na nĩ papacĩte koguo-rĩ niĩ ngakena mũno nĩ mahunjio ma bishop ndĩmwĩre kĩhunjio kĩngĩ gĩa bishop kĩngĩ na kĩra mũno nĩ kĩhunjio kĩa iroto rĩrĩa ahunjirie ũhoro wa iroto rĩrĩa ciũkaga na mĩthenya iroto icio kĩhunjio kĩu gwĩciria nĩkĩo one of the best tondũ bishop nĩ ũrĩ nyingĩ best no ĩyo nĩ one of the best cia gũtwĩra atĩrĩrĩ iroto rĩa mũndũ arotaga na akacitranslate. That was a profound message. Njoke kũririkana bishop nĩ ũratwĩrire ũhoro wa kwĩra kĩrĩndĩ ugathiĩ ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũgakorwo na communion na relationship na Ngai waku kĩu kĩhunjio nakĩo nĩ kĩanjakire mũno tondũ kĩagũrire hĩndĩ nĩ njĩtirwo hana nĩ ndĩrathiĩ kũguo ĩyo ũkaigua ũyana ũraiga gĩbeti-inĩ mwĩra wĩigĩte gĩbeti-inĩ nĩ wĩtirwo hana nĩ ũthire hana no ũkũhota kwenyerera maũndũ mothe nĩgetha ũthiĩ wĩigwetha gũtĩa Ngai wĩ mũndũ wa bata mũno wĩ njamba ya bata ya bũrũri ũyũ nĩ thengi mũno no nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto wa Ngai igũrũ waku ũkawĩtĩkĩra ũkawoha na ũgatekwo gwĩ kwega kana gwĩ kũũru ndũrĩ watũtiganĩria gwĩ kwega kana gwĩ kũũru ndũrĩ woka gũtwarĩria gwĩ kwega kana gwĩ kũũru ndũrĩ wakuoya thimũ citũ kana ũkaga gũcokia message nĩtũkwendete mũno ona rĩu ũraciarire kĩndũ kĩerũ gĩgũtwo gĩthima TV only na tũgakũ-upload mũno Ngai wa muoyo akũhe hinya wone matunda maku maciare atĩ ũingĩre alama ya gũkorwo atĩ wĩtĩkĩrĩrĩku ũkorwo na wĩtĩkĩrĩrĩku wĩho riri waku ndũkanage ũkorwo ũthĩ-inĩ waku ciana-inĩ ciaku mũtumia-inĩ waku nyũmba yaku njara na njara Ngai wa mwakũrathime bishop nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe kĩgĩrana kĩrĩa Ngai akũhete already
na tondũ nĩ ũhetwo indo ciothe nĩ Ngai, tũrĩ haha gũci-celebrate, tũrĩ haha kuga nĩ thank you, na tũrĩ haha kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wonganagĩrĩra aratũmĩra ko kanini, arakĩmba ngirĩba ĩgakorwo kĩnene, arokuonekanĩra na amũtũũrie na ciana ciao. Thank you mũno Bishop. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Na nĩnyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na actually ndatwĩrwo Esther wa Dallas nĩ Bishop na ndamitĩte Bishop physically ndamũnyitire gũkũ US for the first time, no nĩ ndamũĩ kũmũrora through mitandao, various mitandao tu, na ngĩmwenda mũno gĩcoka ndathiĩ YouTube mũthenya ũmwe o ta ũrĩa mũndũ kuma andũ othe a diaspora tũkĩona nĩ athondekire WhatsApp group na online church na partnership na ndajoinire immediately ndona kĩrĩa YouTube clip. And let me tell you, niĩ nĩnyendete Bishop, ndingiuga kĩhunjio kĩmwe atĩ njuge gĩkĩ kĩmwe nĩkĩo kĩanjenjirie, oh no, niĩ every day ndĩmũreka weekly o wiki nĩarutaga kĩhunjio ĩrĩa kũhutia mũndũ kana kanitha-inĩ local church mwatwamũthĩra teachings cia Bishop. Reke ndũre gũtirĩ teaching ndakoragwo ĩ njega, okorwo nĩ rĩrĩa wĩ so discouraged, Bishop nĩ ũgũkora wĩkire gũkua ehera hau ũrĩ ũthiĩ, okorwo nĩ ta dreams ĩrĩa ĩratũngerire ĩrĩa ya ũhoro wa iroto iria tũrotaga, kĩu kĩhunjio anga Bishop nĩ gũthiĩ agĩcokere tondũ nginya ũmũthĩ ũrĩnjokaga ho ũgĩthikĩrĩria rĩngĩ. Na kĩrĩa kĩngĩ nyendete mũno kwanja rĩrĩa ndaigua rĩu no nyingire nyũmba njĩrere andũ ĩyo thikĩrĩria nĩ rĩrĩa ahunjirie ũhoro wa kwehera nĩgetha wĩigue Ngai agĩkwarĩria, nĩgetha ũhingie matũ, ũhingie thimũ, ũhorie maũndũ mothe marĩa mothe maragĩra wehere ũmehere ũthikĩrĩrie nĩgetha wĩigue thauti ya Ngai. That was profound to me. Tondũ tuna era right now, turapata stimulus from every, yani kila senses ciothe nĩ cirastimulate nĩ social media, nĩ andũ nĩ gũthire inventions, na we are at a very fast pace. No Bishop nĩ arageria gũtwĩra atĩrĩrĩ, hinya wa mũtũrĩre ũrĩa umaga o kũrĩa ũngari, hinya wa kwenderea nĩ mahoya, hinya wa gũcenjia ũndũ wothe nĩ kũhoya na kũmenya principles cia Bible. Na nĩ mũĩ wega, inyuĩ mwĩ witnesses nĩ mũĩ wega atĩ ma Bishop, okorwo kwĩ Bishop ũĩ Bible ya Old Testament, mabuku marĩa mehihinya marĩa marĩ tene, ancient books, Bishop can really translate them and ametuaga very easy for me understand. He's a very well-spoken person, very eloquent, and dry right now. He's a legend among all of us. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngiuga tiga kwĩra Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ atũhete. Nĩ ndĩmwendete mũno, no kanyueso ũgamĩra ndakaria mũno na wamũkora augĩria nĩ ũmwe story ndarĩ na rũgu rwa story, no mũno microphone na would be another person. I still believe Bishop T.D. Jakes na Bishop J.J. Gĩtahi nĩ parallel, yani andũ arĩa mahananĩte nĩ parallel, they are going parallel. Is one ũmwe gũkũ US ũrĩa ũngĩ on ground. So nĩ kĩheo gĩa bata na nĩ tũgũcokia ngatho na Mrs. Bishop gũtirĩ njara ĩtarĩ mũtumia thutha ũmũgũnda. The most powerful person in this nĩwe Mrs. Bishop. Nĩ tũkwĩroragĩra, nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra makĩria. Keep holding our Bishop up and keep holding the family. Na nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, Ngai amũrathime mũno ona Bishop gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarwo when our pastor from afar nĩ wega mũno tondũ nĩ ũtugatagĩra andũ na nja na ndũtuonaga o mũthenya harĩ o hinya ũtugatĩra andũ ũtarona o mũthenya no ũgatwenda ũgatũcokeria messages twakwandĩkĩra ona twakũgia na thimũ ũkoya nĩ tũkwendete mũno. It's very easy to celebrate because it should be celebrated every day. Ni very rahisi, kazi rahisi
celebrate. They're very, very easy because you have impacted, you have changed lives, and continue doing it. Now change nations, change lives every single day. Thank you. Appreciate Esther Wadalas. Very encouraging when you are all over the world. Tutana all ladies. To the good press, all ladies. Mahali Yoshia, charity, you say something, then to your ladies. But break that monotony. Ya utida adewiki. To ina mwalimu wa Sunday school. Praise God, church. God is good all the time. So my name is Justus and I'm here on behalf of Church School Ministry. I have a brief speech. Welcome. So our guest, our chief guest, QBE Dr. Bishop J.J. Gitahi, House of Clergy and Priesthood Family, Hamjambo Tena. So Joppa was a small village far away from the city where Dorcas lived, just like Elbaga in Mandaro County. Her destiny made God reach out to her and spare her. Come to think of it, destiny carriers cannot easily be destroyed. My bishop. No ulikanya maitamalia mothe koma ane that kuina destiny yako kana hukuma ukwedo jinae timelimo kutaho ona gudiro taririkana rĩrĩa wacindire gĩthurano gĩkĩiywo. That is the story of another day. Tika waka hogo nĩ ũrĩkĩ Ngai ahoroheire. Ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wa ithuĩ haha na makiri maingĩ ma andũ. It takes a special person to obey the voice of God and be his servant. It is not an easy task or an easy way of life. What I know, destiny carriers should always have one slogan: no retreat, no surrender. Finally, knowing who you are, make the opinion of other people hold less weight. It is your day, Papa. We celebrate you, na tutakutolea kofia, Papa Askofu. On behalf of Church School Ministry, we wish you all the best. Live long, sir, and we love you. Watoto wa India kusalimika. So, ukimalizia hesabu we always say that God is good all the time, yeah? So I want us to say our bishop is good, is a blessing, we say all the time. All the time, our bishop is a blessing to me. Right? So we go like this. Our bishop is a blessing all the time. All the time, you say mine, yeah? My bishop is a blessing to me, okay? Mine. We go, eh? Our bishop is good. All the time. Our bishop is good. All the time. All the time. My bishop. Wow, jipigieni makofi. Asante. Jipigieni makofi pia.